ngithie mathiko riu ma mwiri wakwa wa brother yake riria ndathire tondu nie ni ndoikaine Murang'a ndakorire mami ucio augite nie ni nguite aya na tondu andu a Murang'a ni manjui riria ndakinyire aria manjui ni gukiriria mokiririe ite makiuria na gire magithie makiurania na gire tutieritwo ni nyina Mwangi ukuite baba ni hindi no twathie mathiko ni etia namba ciao amuhuriria akimwira Mwangi eria mbica ciaku rurenda-ini tondu kuu nikuo kuninirwo undu ucio nduikarire mwana wakwa ni kuguruka agurukire kwanza utuku ucio oka twaruire mbara akigutha uyu ungi mukuru akimugutha ritho ona muthi ni gucokaga thibitari ni amararwa riu ni anakia yakwa eri mbara iria igwakwa ni yagurukia aya eri no njugire ni agurukia aya eri uyu ndarenda kuona uyu ndarenda kuona uyu ni ndima karugire gatingiuka iguru ria ruo ruriku ruru mwana uyu hindi iria ciana ici ciao ciguko akoro aumanite na cukuru ethaga gwa guthi guikara Tony arona brothers ni kuharasa not okay yeah na rũcinĩ rwega mĩaraho mĩega hwaĩ-inĩ mwega aria hothe uratwirorera uri kana mathaa maria uri tabarĩra nĩ ũmĩrĩria show njĩtagwo Sadi Muigai ona mũthĩ nĩ ndoka nĩtugire tucenjie matũra ngwĩciria nĩ tũgĩthiaga haha na harĩa yani andũ arĩa matagũhota gũtũkinyĩra gũkũ studio citũ nĩ tũrĩhotaga kũmakinyĩra harĩa mũndũ arĩ koguo twĩ gũkũ na ndĩna mũgeni na ndĩrenda ndĩmũ introduce nĩgetha eke rũgano rũrĩa okire naruo na first thing first subscribe hit notification bell twandikire comment ndungiaka undu guthoma na rugano ruru kindly most welcome mugeni witu uhoro waku mwega fiyo riu ndirakienda ugeithie andu aitu a umiriria show witamburukie ni kuga maritwa maku mothe na twire ciarirwo ku yes hamaritwa njitagwo Mary Wanjiku njiarirwo itura ria Kinangofu ndi mwana wa mbere hari ciana citu thutha wakwa ni ciana ithatu iria ithutha wakwa njiaritwo wega ndina ũgima mwega wa mwĩrĩ ona ciana citu wow wathomeire ku guthomera ndathomeire itura ria Mawingu cukuru itagwo Jomo Primary Mawingu iko Mawingu wakinya Dida umite guku Naivasha ukuyaga kari kangige gukuiga nginya Mawingu gakuiga Mawingu okairia kau ga tauni hau ni mucie Kinangofu Mawingu wow all right yeah riu ri githomo giaku giathire ata kana hi kamurerere gaku ri kana kanini hari uria twarerirwo ni kamurere kari karito tondu mamu agia mwana wa gatatu ri ni matiganire na baba na matigana na baba ri ni twacokire tugicokio gwa cucu itu uria ciarite mamu wari uturo murito wari uturo wa ruo gitumi mwana uyu munini ndaumaga kiande ni ndaturaga ndimukuaga tondu gatigwo giekana kanini tondu mamu ni kura orire na akiura na ndacoke na mucie orate ciana atiga ciana atutiga gwa cucu haria ndirauga uturo wakwa wari murito na wari uturo wa ruo ri ndari okanaga ni ndari kairitu ndiika ciana cia cucu ni anakia theri no ririkane mari ni ama mathaa ici ndingihota kumeta uguo no mari ciana nini mukiraranirio nao na thutha wakwa ici ni brother ciakwa uguo no ni ndari mwana wa kairitu riari ihinda ria ruo tondu maundu maria ndageragira hari anakia ya cucu ri ni maundu ma kungereria maundu ma kuhati ngoro yakwa ono muthu itari ndahota kumarekera ndiguaga ruo ru taingihota kururekia ni maria mangereirie maundu mau mari mariku ndugituhutirie andu ni mageragira na makagererio ni family hindi ria uraigua urareranirio na ihe ithano ri na no weka iretu ri na kwina mwana ng'ong'o ri mwana wa mamu wanyu ri he irumiria ndahetukagira he maundu maria ndahetukagirio hari ruo na ni brother cia mamu wanyu riu ndiramoya riu brother cia mamu ndiramoya ta ihe cie barabara-ini kana ni andu marareranirio hamwe to muri anini nyothe ni ndagereire ruo rwari ruritu cukuru nginya guthoma nathari ni ndiatwarirwo Ngai ni mwega hari brother imwe ya mamu yari njega muno ona mamu onorite oguo ucio niwe ndoyaga tari we mami witu hawe ndoria aheaga ni abundithagia kwandika no aririkana twandikaga thi tiri oguo ni anyonetie kwandika ona ndaga guthie nathari hetu maundu ndathire hindi ciana cioyagwo wanu rira nderirwo nyandike kiria nderirwo nyandike ni ndamenyire no na kana macio mothe ni ndireka ri
mwana uyu witu ri ari tari wakwa thie kuria ndirathie Ng'ong'o Cucu wanyu ndekurora mwana ndari na wendo nake okay ndari hatiri handu cucu itu nginya gukua gwa cucu itu tondu ni arakuire hatiri handu anyonirie wendo uria wiragwo ati ici ni ciana cia mwari grudge ya mamu kuma kuria kwa baba ithui ni ithui atutikithirie ithui ni ithui oithirie ruo ruu na agitura ena ruo ruu tondu mamu ora arokire o gukua araninirie ro mieri 3 arakua uguo hatiri handu mami na cucu na ithui hakorirwo hena wendo athiri agithie biu njuge guthoma gwakwa ndathomire nginya class 5 tondu ndaremirwo ni gukorwo ndinukiririria wa muci ucio 4 no amenya andu mambagia gucoka thukuru kuma me class 4 ni ndiari na hinda ria gucoka thukuru ndandikagirwo ni arata akwa maundu maria meguthomwo ithari ria hwaini uguo ni mawira maria mothe makoragwo mathomwo kuma thaa 8 ndandikagirwo ni ciana iria ingi arata akwa riari ihinda irito ndiahotire guthoma no ndungi ndokaga na mbemwe kuma 1 nginya 4 ndari mwana mugi grudge iria ngoragwo nayo ni heo iria ndaheagwo cukuru ndakinya muci ndathiaga ngatunywo yeah your uncles arimu ni monaga muturire wakwa uria hiana nginya uniform ni arimu manguragira no uniform iria yatigaraga yari ya kadress no furana ndatunya gwikanegero tu brother tutu twa mamu tondu nona mari rika-ini riri yanyu de class 5 hau niho ndaiguire ni ndatorerio ni ruo na ngigua fifi ndingikiririria utuko ni ndathingurire ruthingo ngitiriria mai na ngithingura na ngithima na ngiona hau ni nguiganira na ngiroka kura ndora mwana class 5 ena ki 9 years yeah na gitumi kia njure ndirauma cukuru ni nie ndihurira ciana citu nguo ni nie ndihurira nginya gaka gatigirwo hatiri handu cucu angiuga ahutirie mai ma ciana icio citu yani we ni weriri nyina wa twana twa mamu wanyu nginya umuthi uyu ni nie ngoragwo ndimarigiriria ni tari nie ndarutirie twana turia twa mami haria kuma ndi mwana nginya umuthi uyu na Ngai ni mwega no ahotithitie o hau ahotithirie itari na githomo no Ngai ni ahete ugi wa meciria riria ndorire kuri utuku ndorire ithaa ria thaa 9 ndikarite ndiathi tondu ngari cia gwitu ciumaga Airbus etagwa Airbus yaumaga thaa 9 ndaumire ithaa riu gwitu ndora ndinora ndagera ya barabara ndorire ngigerera ya githaka-ini hindi no mami witu cucu arumanaga ri augaga mami witu akoragwo na Naivasha na arutaga wira mukawa witagwo Wakaka undu ucio ni ndawikirire meciria-ini ati riria ngathie Naivasha ngathi gwetha mami witu mukawa-ini Wakaka uguo riria ndaumire gwitu na ndoka ithaa riri ria thaa 9 na ni ndaiguaga thaa 3 niguo ngari cia Naivasha ikinyaga ni kuguthurana na ngari no ndingimihaimba tondu ndire fia ni gwathirio guo ngari ikindiga na ngiingira githaka-ini nigetha ndikae gucemania na ruaya mararehe iria ndora ndekorire ndaumirira na guku girigiri ndaninire thiku igiri ngigakinya Naivasha ndarara ni nyamu githaka Ngai ni mwega ni angitirire ni nyendete Ngai kuma nini-ini wakwa ni aturite arithanitie nani nginya haha nginyite no njugire ni Ngai ukoragwo ari mwena wakwa ndaikarire thiku igiri ndakomaga mugunda kwene ndariaga nathi ndaria manyetera no manyetera kuigua mona mutito-ini macio nimo mari irio ciakwa ni ndanogeire thabari-ini haria ndekorire ruini rwa gwitagwo rwa Marewa ndendaga kwiikia ku githaka-ini ni rona andu kwina andu ndiracemania nao ku migunda-ini makanjita ngona ni wona ndahitia ndimeri uhoro wa ma mekunjokia mucii uguo ngauga ni gutumwo ndumitwo ndagweta ritwa riria ndagweta ria thiari karingana ngero ni mucii muna thia ni wahituka mucii muna ri uguo wahituka micii igana na ri ku uguo ndathire njukite Ngai ni mwega haria ndendaga kwiikia rui rwa Marewa ri hari na mundurume wokite na muithikiri akingua akinjuria thiite ku ngimwira thiite Naivasha akinjira na guku thiite akirigirigiri no ungiumira barabara ri wahaica ngari ri igugucokia na Naivasha ni tondu ari go mutituri ni kumenya direction ndiui kwa Ngai mwega Ngai no atumire nyumire na ngiumira muthuri uria ni anyumiririe na akithia akinjiga barabara-ini na akindugamiria mbathi ni ndahaimba mbathi ndioi Naivasha gitumi njui Naivasha ndakinya Naivasha ndoria mukawa wa Kakari niguo ni ndona mami witu ngari iria ndahaimbirio
umanite na Girigiri uroka Naivasha, ndaingirire Naivasha tauni, yokire kinjiga Jackson ya Naivasha. Gitumi kia gutuma menye ndakinya Naivasha ni aria macukaga ngari makiuga mekumagira Naivasha ni gucukania nao. Ngionao ni makioya ngari ni ndikuoya ngari, lakini ngurora ngari iyo na kuria rarora ndimiume thutha. Uguo niguo ndekire. Ndaumirire handu hetagwo Blue Bar. Hari na kamu thaici hetagwo Blue Bar, but hari tumicii twa ndoro twa mabati. Muci uria ndaringaringire kwari kindu thinacara-ini. Muci uria ndaringaringire wari wa cucu. Ndamuhoya mai, ngimuhoya mai. Cucu erire kairitu kau, ungikaigua mundu agikuhoya mai ni munyotu, ndaheagwo na kanyamu kau amuhe, muhe mai maingi. Na tondu ndari muhutu, mai makindema. Ngiambia gutahika. Ni tondu rite thiku cigana? Thiku 2 ndirite, no ririkane utuko uria ndaumire mucii ri. Ni kuri bara ndahurirwo tondu cucu ni etitwo thukuru. Nguo iria ndiragurirwo ni arimu ri na ndirathie nacio thukuru ri, kai kurathie atia. Cucu ni ahurire bara, utuko cio ndorire ni bara ire ndahurirwo ni cucu. Ndiarite. Uguo no njuge ndari na ng'aragu ya thiku cigana. Nda yakwa yari na matunda, manathi na nyetera. Ngai ni mwega cucu ririo ni uria ndiratahika akihe irio. Ndaikara thi ndani yaigua ni yacenjia na ni ndagarurira, ndambiriirie gucunga. Cucu ria akinjuria nguthiaga ku, ngimwira ndoka gwetha mami witu. Ngwiciria gitiribo kiu kiari gia ciari gute ciana. Cucu ria akinjira ona gaka ni kamwiritu wakwa, ikara haha ni ukaroka gwetha mamu wanyu rucio rucini. Ngikena riu tondu muthi ndikurara nja na thiku iria 2 ndarite nja. Cucu akihiuhiria mai, akira kairitu karia kahiuhirie mai, ngithamba. Ndiari na iratu, ndarikite maguru. Uroka utari iratu? Ndiari iratu. Kiratu ndamenya kwiyikirira na ni gwithukumira. Kwa Ngai mwega, cucu ndandekereirie. Ngitura gwa cucu kahinda ta ka mieri 5. Cucu uyu riu? Cucu ni arwarire, agiuka akigirwo ni andu ake, na ngatugo githi na andu ao. Aca. Ngiuma. Nderirwo hakiri miari iria cucu aririe nigetha matikamenye ati ni ndokite gwetha mami. Na aya yani akuire agutua mwana wake. Na ni anyitire wega. Na cucu athie ndacokire. Ndimenyaga kana ni gukua kuire kana ni atia gwathire tondu ndiagicokire mucii uyu ringi. Ni ndacoka ningi weru-ini. Hindi no ndigwa cucu no ndamenyanite na tuiritu, ni ndathakaga na tuiritu. Tuguthaka na tuiritu no ndiri gwa gukoma. Mabanyu guku Naivasha mari maingi. Nikuo ndakomaga. Ngai ni mwega, hena kairitu twari ndugu na karutaga mukawa, kari kanene kungira. Kairitu gaka riu kanjoyaga, tugaikuruka nako ngathi gugateithia wira-ini, nie gekunjiga riko, wira wakwa ni gutinda ngigathambiria indo nigetha hwaini kahe gwa gukoma. Na ndietonyania nao ni nginya riria mamu wao arikoma, either arikoma thaa 5 niguo muiritu aringira. Utoro wakwa ni wakorirwo wi utoro wa ruo, hatiri handu ndakenereire uria kairitu gakenagirira. Gitumi haria ndi munini ndiri handu ndakorirwo ndina ihinda ria gukorwo ni ndina uiritu kairitu na haria koria twana turathaka ndirute na mwana ng'ong'o. Ni ndwikire mundu mugima ati ni ndirahurira ciana citu nguo. Ti thukuru, ndurauma thukuru thi ukene na ciana iria ingi, we wikirathi tiri mugima no nduri mugima wa gwika maundu macio na meciria maria me mucii. Haha ni hangi ni woka tauni, wokire gwetha mamu wanyu, nduri wamenya ugathi kumwetha ku tondu woka ningi watonya riu ni uhuthirwo, urahuthirwo wone gwa gukoma, urahuthirwo wone gia kuria. Haria mukawa-ini ndathire ri, mutumia uria ni anyendire, oka riko agakora ndiratheria muno, ngihakanirira nigetha muiritu uyu nigetha akaheaga gwa gukoma. Kwa Ngai mwega ni acenjanirie maundu. Mutumia uria akinjoya akimuria kairitu gaka ni gako, kimira kairitu gaka ni gukoya ndakoire, kararaga nja ngikoya ngikaiga gwitu nikio njukaga nako haha nigetha irio ciakwa tukaria nako. Mutumia uria akimwira ruo na gatigocoka kuria ciaku, aririaga na kumania na hau athioke na nguo turikaraga nake. Ngai ni acenjia muturire wakwa. Mutumia mwene mukawa akinjoya agituika wa guikara gwake. Na ngiambia kutuika riu ni ta ndagimara, ndina kauthaka kangi keyongerera, ona aria maroka kuria mukawa-ini ni maronda ni mundu mugima.
ndiye nĩ mũtino kana nĩ mũnyaka, hau niho ndarutĩire mũthuri. Ndahikire ndĩna mĩaka 13. A child. Na ndinahika nĩ tondũ wa gũkorwo ndahika atĩ tondũ wa gũkorwo nĩ ngimarĩte, nĩ ithie rĩa mbere na kũgĩa nda. Ona we ũrona wĩ mũgima. No ndĩrona ndĩ mũgima. Nĩ marĩ ũragerera. Yes. Mũtumia ũyũ mwene mũkawa nĩ onire nĩ ndambia gũcenjia. Akĩnjĩra no nginya ndĩmwĩre nĩ atĩa gũthiĩte. Kada yarĩ customer. Yarĩ customer. Ũkĩona kairĩtu karahang'o ũguo. Akĩnjĩra no nginya ndĩmwĩre nũ wĩkĩte ũguo. Ndiamũhithire ndamwĩrire, ngĩmwĩra wonoka ndakuoroterwo menye nĩwe. Akĩmwĩra rĩrĩa mwanake okire kũrĩa, akĩmwĩra Steven, etagwo Steven. Steven, hena gĩko wĩkĩte na ndingĩkũrekereria oro ũguo. Kairĩtu gaka ndakoire ke mathĩna-inĩ, ũguo no nginya ũkoe. Njĩra ĩyo ũrahũthĩrire na ũratuĩka wa gũgathũkĩria maica, no nginya ũkoe eta mũtumia. Na waga ũguo, ngũrũgama ithenya rĩa mũciari, ngũthitange tondũ ndũngĩthũkia mwana wa mũndũ. Na rĩu ndũrathũkia mwana wa mũndũ, ũrathũkia mwana wakwa. Mũndũrũme nĩ anjoya hatarĩ wendo, anjoya kũbucwo. Nĩtuoyanire, akĩndwara gwake nyũmba, agĩtuĩka wa gũikara kuo. Na gũgĩthiĩ ũguo, na ngĩgĩa mwana wakwa wa mbere. Kana gakwa ka mbere ndakagĩire 1999. Agĩkarera oro wega. Ndakiuga gakinye mwaka na nuthu rĩ, ndarĩ na ndengĩ. Ndaciaranĩrĩra ciana, nĩndahingia ciana 2. Kwa Ngai mwega, kana ũrĩa gwagĩthire, ndoirwo ngĩtwarwo kwao Mũrang'a. Ndathiĩ Mũrang'a, mamu wao kiugo kĩrĩa ahũthĩrire oririe Steven, ndakũrutithia kothi ĩgũteithagie kana ĩndeithagie. Wathiĩ kũhikania wĩna mĩaka ĩno, ĩyo ndũkarĩra tondũ ndĩrakũrutithagia ũndeithĩrĩrie nĩgetha hote gũthomithia ciana ici. Mwanake arĩ wa mĩaka igana? Arĩ mũkũrũ kũngĩra tondũ andigĩte na mĩaka 10. No nĩ agĩkinyĩtie 18 and above. Ũguo we arĩ mũkũrũ kũngĩra. Nĩndatigwo kũrĩa gĩcagi. Kũu nĩkuo ngũgĩra mwana ũyũ wakwa wa kerĩ. Ngiuga ngĩe mwana ũyũ wa kerĩ rĩ, kwarĩ 201. Ndagĩire mwana ũyũ wakwa 201 mweri wa 6. Hau niho mamu witũ onekeire. Mamu onekire mweri ũcio wa 6, rĩu koguo ndarĩ mũciari wa mĩeri 3. Mamu oka aninimirwo mĩeri 3 agĩkua. Rĩu harĩa ndoneire kweri ti kũndũ ndathire, nĩ haha mokĩra mathiko. Mami witũ okire mũrwaru, no kire mũrwaru mũrimũ mũnene. Nĩ rĩrĩa waiguaga andũ mathikagwo na mĩnyore. Mamu ũrĩa wa Mũrang'a oka mathiko, ethambagĩra kacuku, tondũ iraĩ citũ ciĩna mũkingo, irio citũ kana ikombe citũ ina mũkingo. Ndona. Anyue na ikombe gĩake, thani yake, gĩciko gĩake. So sorry. Rĩrĩa ndacokire Mũrang'a, after twathika mami witũ, nĩndagĩire na kwambia gwĩkĩrĩrwo mĩhaka. Tondũ nĩ hũthũ mami witũ nĩ arangwatirie mũkingo. Wacoka rĩu gũkwa mũthuri? Na Nĩ makĩigua mamu wanyu ararĩ mũrwaru? Alright. Nginya arata makĩambia kũnyamũka nĩũndũ wa mũrimũ ũrĩa ũrarĩ na mami witũ. Na ndeto igĩkĩihũra gĩcagi kĩu kĩa Mũrang'a atĩ nĩ mathiko marĩa tũrathiĩte nĩ ũndũ wa mami nĩ athire akĩrogota mũkingo, ndeto nyingĩ. Nginya handũ hakinyire ngĩtwarwo thibitarĩ, thiĩ ngathimwo, mũthuri ndakanguhĩrĩrie, nginya thimwo menyeke kana ndĩ sawa. Kwa Ngai mwega, nĩndagĩthimirwo na ngĩoneka ndirĩ. Baba wa mũthuri arĩ mwega mũno, nĩ anyitire wega. Akĩnjĩra rĩu haha nĩ kwĩyũmĩrĩria, tondũ nĩ wakinyia ciana 2. Na mũciari ũrĩa ũratũrĩte wetereire nĩ athiĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũratũraga mbara ĩrĩa ũrahũragwo gũkũ ũraugaga mamu wanyu angĩgoka nĩ ũgacoka kwa mamu wanyu. Na nĩwe ũcio nĩ athiĩ. Rĩu haha nĩ yũmĩrĩrie ta mũtumia. Akĩnyonia ha gwaka. Na niĩ nĩ ndaingĩrĩte makurubu, nĩ ndahotire gwaka na ngĩaka kanyũmba ka rumu 3. Twaikara na mũtũrĩre wathiĩ na mbere, no mũthuri akoragwo gũkũ tondũ gũkũ Naivasha nĩkuo tuonanĩire. Kwao nĩ Mũrang'a. Ndatũra Mũrang'a, ndatũra wega o mĩaka 9 mĩega. Ndagĩa nda ya kairĩtu.
na tondu we ndainukaga uria athuri makiinukaga uria muthuri agirwo ni kuinuka muciiri gwatukire ndati yake na mamu wao niwe wahuthira ndati ya muruwe ndatigirwo ndai ya mieri 5 na muthuri ndakainuka ni ngumiriria nginya ngagia mwana ngiumiriria mwana uyu wakwa na ngigia mwana gikinya mieri 6 ngiona uturo ni warituha ngiuma Murang'a ngicoka Naivasha ndoka njira-ini ya kumwetha muthuri ndanjokereire nake ni kuoyoire mirigo nake agicoka kwao Murang'a ni twatigana 29 na twatigana uririkane haria andigire ni undu wa ndaria tondu ti yake na mitiga ya mieri 5 no ndomiriria na ndaciara mwana wakwa ndoka Naivasha kwa Ngai mwega tondu guku nikuo ndakiwikaine ri na nikuo ndathiangaga cibarua ri na ni ndoikaine guku ni tari kuo gwitu tondu uririkane haria uturo wakwa wothe wa kuma ndikaire tu woka worira guku ri ndokire na ngihota gwikomborera nyumba ndakomborire kanyumba ka 700 twagwithagia nguo tukehumbira na macuma ciana makana gaka gakwa uturo ni wathirio guo warahukite na ngiona mundu kunyingiriria twana tutu twakwa tuhi cukuru kamwe kari ngiuma kuria kari kamwe gari class 3 gaka kari class 2 ndathomithia na ciana ciakinya form 4 na ciarikia haha haguka kurikiria ri 2018 he mwiru uria wari thutha wakwa agikua no tuguthie mathiko gicagi twathie Murang'a ndathie yani muthuri orire nake ora biu ni kuhikania ni uraigwa horo ona ndathie na ngikorania hikanitie ngithie mathiko riu ma mwiru wakwa wa brother yake riria ndathire tondu nie ni ndoikaine Murang'a ndakorire mami ucio augite nie ni nguite aya na tondu andu a Murang'a ni manjui riria ndakinyire aria manjui ni gukiriria mokiririe ite makiuria na githe karioka magithie makiurania na githe tutieritwo ni nyina Mwangi ukuite arageria kumahoreria kimeraga he ni nyina Mwangi ucio ngi ndeciragia ni guthie mathiko tondu gitare kuma haria 29 na 2018 ri ithi ndiakiumire mucii ngithie mucii ucio ri na ni oi ndugacoka koguo na ngiuga ni ukuite ri ndari na thina bata wake ndiganire tondu ni akireheirwo mutumia ungi hindi yo ndathiaga mathiko kamwana gakwa nigekite form 4 na gakoyo cukuru Milimani nikuo gathomithagia gaka ka mbere na karauma cukuru muthenya wa Saturday nikerihire kothi ya catering nigathiaga hospitality karauma thukuru gakerihira na ici gathomaga nacio na nigathiaga gwika atia nigathiaga kothi hindi no karathie mikawa-ini ri nigekirite mbica ciako cia kuonania ati wira uria kararutira tauma kuria Murang'a gokire gakifutwo wira ekira mbica ku WhatsApp kana status wherever kana Facebook baba ni hindi no twathie mathiko ni etia namba ciao amuhuriria akimwira Mwangi eria mbica ciaku rurenda-ini tondu kuu nikuo kuninirwo undu ucio nduikarire mwana wakwa ni kuguruka agurukire aya kufuya fiu kia fiu ndamugirire Naikuru atekwimenya tondu mathire ku graduate Naikuru aria angi macoka manjirirwo maratigire Mwangi Naikuru na maramutigire handu hetagwo Aberdare Hill nginyita njira guthi gwetha mwana wakwa kwa munyaka wa Ngai ndamuoneire handu hetagwo Freria kuni ko ndarutire mwana wakwa ngioka nake ngimutwara thibitari na githi na githondekwo kwa Ngai mwega 2019 riu ni 2019 akirwara mwaka ucio wothe akahona akarwara akahona akarwara ararwarire kahinda ka miaka 3 athi thibitari rero niki ndarakionwo ni kuguruka no haria hindi iria haria ndari gicagi-ini nderitwo ndikanaumagarie ciana ciao Mwangi aguruka 2024 ni athire nginya kwao Murang'a athie ndakioneka ni muguruki makimuingata na makimutema mutwe ena banga 3 na banga imwe ni atemetwo kuguru na baramutema atemwo kuria gwa baba wao akiingatithio na kirwo kuu ti kwao Ngai ni mwega hau niho gikeno giakwa ngenagira kugerera njira iria mamuingatire ri mwana wakwa njokerera ni kuhona arahonire oguo haha mamuingatira na kiugo kiria mamuohete na kete ndikana maumagarie haha mamuingatira mwana wakwa oka ni kuhona arahonire
Uguo no njuge ni nyonete Ngai iguru ria mwana ucio. Uyu ungi wa keri hindi ino twathiete oro mathiko maya ri mwana uyu wakwa ari form 4 na akioka okire akiingatwo cukuru athire oro gwika kigerio. Athire oro gwika kigerio 2020 agithie Embu agito college Embu no eka wega na akorwo athire oro gwika kigerio 2020 niho athire gwika kigerio athire college athiaga college corona ikiumira ikimuhingiriria kari koge gagietha wira ku gakinjokerera kanjokereire kari kamuguruki ka biu ni gwitirwo ndetirwo mwana wa keri mwana wa keri nake ndamugire muguruki oka ni ndathecirwo cindano ici mathecagwo cia gukoma ni muhonu ona kiario mathina-ini maya arahonire 2024 mweri-ini wa kenda mweri-ini wa kenda niho arahoneire uyu nake 2020 ndamugira murwaru muguruki twoka guku okire akiguthwo ni ngari wero uyu ni aguruka weciria atia tondu ti muhonu haria ni ndanyitite miario iria yakwirwo ndikana maumagarie na hindi no warwara uyu wa mbere ri ciugo ni ndambia ku ni ura connect heria mbica ciaku haha atianga ki ukorwo guku okay uyu ni ndamugira oka guthwo ni ngari ndona njira ya kumutwara girigiri athie girigiri kuri andu a Ngai mahoyaga na magakionio ria makionagio ndiui ni ndetirwo ni ndagitari ngiro mwana waku ti kuguruka mwana hihi ni maundu ma mucii maramuria ngioya maguru nginya ngithie oro Murang'a waithe riu ngithi ngimera mami maundu maria ndiragerera njohorera ciana tondu mwanake wanyu ni ahikanirie na ni ndikiri mwana ungi ndongerera tigai kuherithia njohorera ciana anjirire ni nguona ndionete ngimwira nani ni kuri Ngai we ni mugambo waku no ni kuri na mugambo wa Ngai mwana ucio wakwa nginya ndagika-ini ino turaria nawe second born ti mwega ni arathiete kuo athiete mweri wa iri arathiete kuo January aingatirwo date 27 niyo mamuigata aingatwo bado nake oto ucio ungi gwathiria kiingatwo mweri 2020 aingatirwo tariki 27 andu aria maigire ndukanumagarie ciana aria maugire ndikanumagarie ciana uguo ni njetereire Ngai ati onake ni agwika atia ni akuohoka ruo ruria ndina ruo ni ruru rwa ciana ici ciakwa ni ndirereire ni ndithomitheirie na nicio ici ni tondu yake na wira wa murito ni werutete ni kuguruka ni waya ni maguruka ati riumiriro maciaro maria ndehagirwo ni muguruki ndina kana ge cukuru kana gaka gatingiuka tondu wa muturire na tuikaraga na nakia yakwa nyumba ni singu wono agire kange kamwe gaka ndateirwo nako gakare ka mieri 5 ge form 3 na Ngai ni mwega gathomagira boarding gathomagira wa Njohi kairitu gaka ndarithie ngakone uyu ndaingatwo mweri 27 noka mweri 30 ndarithie ngakone ndiathire gukona tondu ndingiamutigire kwanza utuku ucio oka twaruire bara akigutha uyu ungi mukuru akimugutha ritho ona muthi ni gucokaga thibitari ni amararua riu ni anakia yakwa eri bara iria igwakwa ni yagurukia aya eri no njugire ni agurukia aya uyu ndarenda kuona uyu ndarenda kuona uyu ni ndi mamu maikeirio guthurana na ni uhoro wa mama thura-ini ruthuro irio ndugaga no ngayanirie matingirianira uria ngima ungimiruta thani-ini marianire ni ugaire o mundu na nyumba ni single marakoma hau ureira ndiha kai ureira ndiha kairitu gaka gakwa karanjirire nginya midi gatingiuka kairitu riu ke how old is it kena miaka 15 karugire gatingiuka iguru ria ruo ruriku mwana uyu hindi ria ciana ici ciao ciguku akoro aumanite na cukuru ethaga gwa guthi guikara toni arona brothers ni kuharasa not okay na coka thukuru mathomo make makoragwo mari thi uguo na kabe cukuru era affect ni scandals cia muci ndathire cukuru ngiaria ngiuga mwana uyu hindi ya midi ni areka guikara cukuru
kwahinga akoragwo ethete turata turia mekuinuka natuo ni wakwa no ti wakwa no ndo wa mathina ma brother cia na ni mwana wa muiritu nduramenya hinga cukuru kuria athie ni ihinda iritu onake ari ogwati-ini na tukwamba tunyitirire hanini tu turacokereria thank you nyitiriro hau mwiroreri wa Umĩrĩria Show ni turacokereria ke twambe tukinywe na ari tumai karo hau mitambo-ini Umĩrĩria ni ũkũrĩkia rũgendo Umĩrĩria ni ũkũhotana ũtigairie o hanini gũkĩa wĩonere maũndũ mega Umĩrĩria ni ũkũrĩkia rũgendo Umĩrĩria ni ũkũhotana ũtigairie o hanini gũkĩa wĩonere wa Umĩrĩria Show ni twacokereria tabarĩra ni Umĩrĩria Show ucio nĩguo karugano gaka ũrĩa gathiĩte na ũrĩa tũrathiĩ na mbere noguo kararituha ta imagine wĩna imwana igĩrĩ wathomithia ciana ici ciakinya arĩa ciakinya handũ ciana rĩu cinyitanĩre cigũteithie rĩ na wĩ single mother rĩ ũguo nĩguo kũhana ikaro hau tũkĩigua atĩrĩrĩ ũgũikara atĩa na ũsubscribe ĩtĩkĩra tu subscribe na percentage ĩrĩa nene mũno arĩa merorera show citũ nĩ tũrĩkĩtie kũnotia ndĩ matikoretwo masubscribe kindly do that yes na ũgĩtwandĩkĩre comment atĩrĩrĩ rũgano rũrũ rũgũkũbundithia atĩa karo hau Mary ni ndĩrona atĩ hena kairitu gaka na mwana wa kairitu nĩ abatie mũno gũkuhĩrĩria mamu wao I think kaiji karĩa yu andũ tarĩrĩ mwana ũcio ndabatie gũkorwo atĩ nĩwe ũraga thĩinĩ wa mũciĩ no rĩu rĩ arakinya andũ akehitha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa me mũciĩ wacoka gũgathikara atĩa mbere nĩ gĩconoko rĩrĩa oka arata nĩ maramwĩra brother ciaku cihana brother ciaku ndari nona nginya ona ndangĩkorwo efiri na ciana iria ingĩ nĩ tondũ ciana ciao nĩ agũrũki to ũguo nginya mũikarĩre wa broti niĩ ndiũ nĩ broti ĩrĩkũ itaikarĩte Naivasha itũra rĩa Kabati tondũ rĩrĩa marwara ũkaingatwo broti ĩno ũkauma ĩno ũgathiĩ ĩno itũra kwanza mwana ũyũ wakwa wa kerĩ ũgũrũki wake ũkoragwo ũwe wa gũthiĩ akĩrĩaga mĩkawa-inĩ atĩ nyendagia indo ciakwa hathara nigetha ngarĩhe mĩkawa yene nyendagia indo ciakwa hathara nigetha ngamarĩhĩre mathirĩ kairitu kau gakwa rĩrĩa gokĩte kana gahithĩtwo kwa arata acio angĩ ao na nimekutana na kijana wenu na amekula mahali fulani si ukimbie waambie mama yako mwana ũcio agĩcoka thukuru rĩ ena thayũ mwana ũcio rĩrĩa itũra rĩ ena thayũ akenaga rĩrĩa ekwene ũguo rĩrĩa niĩ ndiĩtanagio nyina wa Mwangi kana nyina wa Gĩtaũ nyonanagĩrĩrio nyina wa Gũrũki rĩrĩa kuona ciana gũkũ barabara-inĩ ti ciothe igũrũkaga na njĩra ya atĩ nĩ mũrimũ wa manyitire nĩ maũndũ rĩrĩa kuona mũtumia arutĩte nguo akaigĩrĩra mũtwe niĩ nĩ tha cia Ngai cinyitĩrĩire nĩ hetũkĩire maũndũ maruo yo first born rĩ hana atĩa we nĩ arikabire Samuel ũcio nĩ arikabĩte tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa mũnduragĩra rĩ nyamwĩka nginya counseling ũcio nĩ amũturĩte wega ũyũ wa kerĩ rĩu thaici ũyũ wa kerĩ nĩwe mwĩhire tondũ ũcio wa mbere ona angĩtĩrwo kĩbarũa nĩ athiaga ũyũ wa kerĩ rĩu ũyũ nĩwe rĩu ũyũ rĩu nĩwe ũkuĩte nĩ egũthiĩ kĩbarũa no ndarĩ sawa kĩndũ kĩngĩ mageragĩra ũyũ mwamũhe wĩra mũmenyerere ndakae kũnyitwo nĩ ngoma amwĩtie mbeca ciao ithaa rĩtarĩ ikinyu ũguo ciana ciakwa ciĩna mbara ya mũrimũ ũrĩkũ kũmenwo ndangĩũria wĩra wa mũkawa we ndangĩthiĩ mũkawa-inĩ thaa ici angĩgĩcina andũ nĩũrona ndangĩhokerwo riko angĩthiĩ wĩra-inĩ wa mahiga na nĩ koroga-inĩ angĩgĩtemana na iciko ndona nĩ ihinda rĩruo atĩ handũ ha gũkenerera ciana handũ ha gũciara ciana wĩtwo nyina wa ciana wĩtwo nyina wa rĩtwa rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa waheire mwana ũretwo nyina wa mũgũrũki ũrĩa mũtumia nĩ ũrĩa ciana ciake igũrũkaga ciana iria icenjanagia ũyũ wahona ũyũ akarwara na tiga ũguo nginya nĩ marĩ ngumo Kabati ndũngĩnjetha mũno itũra rĩa Kabati ndũngĩnjetha ũke ũrie mwana mũtumia ũrĩa ciana ciake igũrũkaga icenjanagia nĩ niĩ kĩonereria ũthiĩ mũkawa-inĩ hena mwana ũkũrĩte irio agakũrĩha karĩ wa ng'ania niĩ nĩ ndĩrĩtwa thĩinĩ wa Kabati atĩ niĩ ciana ciakwa ciarĩkia thukuru ona nĩ mararia makauga kairĩtu gakwa karĩkia cukuru hihi gekũrora njĩra ĩyo
Kuraga gũtuĩka ũguo. Kuraga gũtuĩka ũguo. No nginya angĩkũririkana. Tondũ nĩ arĩ hinya na wĩra waku ndũngĩtuĩka wa tũhũ Mary. Aca, ndũngĩtuĩka wa tũhũ. I'm so sorry. Kairĩtu rĩu gĩkĩ? Ge form 3. Ge form 3. Na nĩ kuona mahĩtanaga makinya form 4 hau. Marĩkia. Hihi nĩ ũrĩ wathiĩ ona kwanyu, kwa mamu wanyu, kũgeria ũndũ ũyũ? Kana hihi moyaga ũndũ ũcio kana they don't care? Mama nĩ tondũ mũrigo rĩrĩa waritũha rĩ, mũndũ nĩ akĩgeria na gwetha ũteithio nginya kũrĩ andũ ao. He mama ũmwe warugamire na niĩ hĩndĩ ĩrĩa mwana ũyũ wakwa akomire girigiri. Njuge nĩ mũkũrinũ. Oka nĩ ahoire na akĩaria akiuga angĩkorwo hena handũ manahĩtĩria ciana ici kana niĩ makahĩtĩria hihi makuorwo nĩyo, maugaga hatirĩ handũ mahucikanĩte na thĩna wa ciana ciakwa. Thĩna nĩ kũrĩa ndahikĩte. Ananjĩra tumagare tũmakore tũmorie mendaga atĩa na ciana ciakwa macirekererie. Tondũ nĩma nĩ makĩhikanirie. Niĩ Sandra he ũndũ ũmwe kwanza ũkoragwo ũrĩ igũtha harĩ niĩ. Niĩ ndingĩaria na mũndũ kiuga mũndũrũme. Amenya wiki igĩrĩ akamenya story ciakwa na ciana ciakwa ũrĩa ikoragwo itariĩ, hakagĩa igũtha. Ũcio wanyitana nake ũgũkĩhũrwo nĩ ciana ciake gũteithia akoragwo na ciana ngũrũki. Oya igũtha rĩu. Baba wa ciana rĩ, tondũ nĩ akiugire ciana nĩ ikuona ũrĩa ikuona meherie mbica rĩ, wanageria kũmũface kũmũria atĩrĩ ĩkarĩ ũrĩa waugire? Anjĩraga we ndarĩ na thĩna na ciana ciake tondũ nĩ aciohorire nawe nĩ ahikanirie. Ndagĩũkia ahoere ciana? Rĩu na nĩ mũrebi rĩ. Ndititho wa ciana? Kada gũtindĩrĩra nĩ mekwagĩra. We oigaga ndarĩ na thĩna na ciana nĩ ciumagare. Ndakĩrĩ na ruo rwa kũrera rĩ. We ndarĩ na ruo rwa kũrera. Na augaga kaita ngiuga he kiugo ahũthĩrĩire tua nĩ ndakuire. Anjĩrire ndue nĩ akuire. Ingĩkora kĩimba ngakĩũria atĩa? Aya, no akue ũguo araria. Ingĩkora kĩimba kũhoya akue. Ingĩkora kĩimba ndĩkĩũria atĩa? Ũguo niĩ mũtũrĩre wakwa nĩ ndawĩkĩrĩire kabati ndirĩ na wa gũthiĩ kũũria ũhoro wa ciana ici ciakwa. No nĩ harĩ na kiugo ndĩrakwĩra na nĩ harĩ na ũndũ ndĩrakwĩra atĩ ciana ici rĩrĩa mathiĩ macingata kũgerera ũyũ wa mbere nĩ ndĩrona atĩ mathiĩ mamaingata ciana ici ikohoka. Mwana athiaga wega agĩũkaga oke mũgũrũki. Ndangĩthiĩ wĩra handũ athiĩ no anjokagĩrĩra mũgũrũki. No igua mwanake ũyũ nĩ ageretie nĩ athomithĩtie cukuru akagũrũka. Nekĩte catering ndĩna mũteithia agũrũka na agũrũka biũ. Na finally nĩgetha ciana ici cinjokerere mwanake ũyũ wakwa wa mbere no igua orĩte nginya mwaka mũgima itoĩ harĩa arĩ. The first born. Na riumĩrĩra rĩraumĩrĩire yamuonirie gũthiĩ kwao kwa baba wao. Athiĩ atemangwo na hũndũrwo nerwo gũkũ tutikanamuone nĩ kũrĩ ene. Acoka oka ahona. Ũyũ wa kerĩ no ndakwĩra araingatirwo date 27 January. Na we ndũkũhika no we ahikanie. No we ahikanie. Ndona hena kaũndũ keho. Nĩ ũrona? Na gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũria tũikare nake. Ona gũtirĩ hĩndĩ ngoragwo ndĩna mũndũ ingĩigua atĩ niĩ no ndũkĩrĩ ũmũnio na ndũgĩkorwo na mũndũ. Mũndũ sa ekũnjĩigĩrĩra na ndĩna gũrũki. Tabo ririkane hau ha gũrũki nĩho hakuĩte ũhoro nĩ ndĩ nyina wa gũrũki. No Ngai witũ ngahoya nĩ kaba tu Ngai angĩnjiguĩra tha ahonerie ciana ici ciakwa ruo rũrũ na kĩmene gĩkĩ kĩehere. Rĩu nako kairĩtu arabu Oiye. Kairĩtu muonanaga atĩa mwana waku mũgaikara thĩ rĩu mwĩre rĩu mwana wa mũirĩtu harĩ maũndũ marĩa ũbatiĩ wĩ mũciari rĩu wĩ haha kwa haha na mwana waku. This is the time. Sandra nĩ haritũ no thire cukuru. Mwarimu wakwa mwana ũcio wakwa kũrĩ hĩndĩ agayanagwo nĩ arimũ. Agathiĩ kwa arimũ. Na ndĩ ũrĩa arathiĩ narĩ nĩ arakora kwa arimũ. Okay. Nĩ handũ haritũ. Nĩ handũ heruo. No nĩ ngenaga atĩrĩrĩ atĩ anjokerera ndaigua nĩ acoka thukuru ta ciana iria ingĩ atĩ niĩ kĩrĩa ndwaraga nĩ kwanza thomithagĩrio nĩ mwarimũ mwene cukuru. Kairĩtu rĩu nĩ mwarimũ ũcio ũthomithagĩria. Na njoeire mwana ũyũ nĩkĩ? Mwana ũyũ nĩ mũũgĩ. Kĩndũ kĩrĩa nderirwo ndũgamage nakĩo
ndathire ngihana ndonire wega thi heana mathina maria ndiragerera nigetha mwana ware kwa thome na arimu makigayana ati nio mari oyaga mwana uyu niwo kuinuka nake gwake uyu niwo kuinuka nake gwake ni kiria ndwaraga no shopping ni muciaga na mwana uyu is she safe tondu once lay ona utigite mwana gwa sister aku twana igwe yundu na ndiriga arimu acio ni agana ni marutite wira munene aikoni arimu agana ni mekuhota kugitira mwana uyu tari wao. Is the girl safe? Ni mohota guciana mwana waku tondu mwindu na mwana waku ni ari kuhea tu maundu ni ageragira mam ndiri mucie ndikoragwo mucie but de sawa kana ndiri sawa ni ageragira ni ageragira no akauga kaba kwene kuri guku kwao provided ni aragithoma no hindi no kurari tariki 30 tondu niguo kwari na clinic day ya guthi kumona ajirire ndimuhoere muno hena maundu aragerera na ni maundu marito ni aririre kiriro thimu-ini kira nginya umuthi itari ndiramenya niki giki kiramugia no max ciake ciatumwo ni ndonire no karageria hau ni ndakenirio ni max cia kuona agikorwo thukuru ni mwega but kwina mari aragerera uguo ndire no ringihota kuona no nagikorwo ni aragerera ri ndire ndungihota gwika ndire ndungihota umurute uruini ucio ngwirira ha nyumba ni single nao anake ni agima na anake ni agima anake ndingithinde makomborere nyumba single no ri na anake matire sawa na matire sawa uracenjeria guo kuu njenjagiria bafu ni thiaga bafu ndihariirie utuku ngomaga ndigitirite ni gwikira no gwiki ati ngomaga ta mundu urathie wira kai tondu ndiwe kana hari undu ngihanika no Ngai witu ndari areka undu ucio kinyanire na ndugukinyanira ona kwana ario aikaraga atia na ngurukia ciake nyumba ciana cianyu iga ciari cigana aya wareraga tondu tuigana twa mumwanyu thutha wakwa ni atatu hari na anake hena anake ti mwana ki unguteithiriria ciana ici matikarite wega tondu coco uyu ri ndwarire ararwarire tondu no marorega situation kau mone you are not safe hatire mundu ngirugama nanie hatire wa kurugama nanie tondu brother yakwa ijokete ikaraga jabini hari tangikwira hari ikaraga no ni njiguaga ni onagwo sister yakwa ikaraga Githurai aciara ciana acinukagia gwa cucu uria ni wega kuria kwina atumia brother cia mamu ni mamaroraga uria mamaroraga bata tuigue ciana cia sister yakwa ci muoyo brother yakwa ahetwo wikaro o hau girigiri tondu cucu marendirie mugunda marendia wothe na hatiri handu ithuĩ tũngĩinuka twake ithuĩ ciana cia mami witũ tutire hari ithuĩ tũngĩinuka twake ũguo ithuĩ ciana citũ tondu mundu ni akimenyaga atiriri ni gwaikarire but na ciana cia my daughter ri ni ciana cia ihindi kimaheo ha gwaka kana guthecereria kanyumba hatiri handu mahetwo na ndingĩtigira ngiuga ũguo tondu no kũgĩe na mama ũmwe ũngĩnjindorera ndingĩmaka ngiuga ũguo hatiri handu ithuĩ tũngĩinuka tuge harĩa niho haitũ yani tuge hatiri na wendo wa family o kuma harĩa kĩambĩrĩria Sandra no ngwende tuinuke gwitũ kwa guka wirorere kamucemanio ga gwitũ ithuĩ ciana iria tuciarĩtwo nĩ mami ũyũ witũ wakuire agĩtũtiga wone tutire no tũro ona itakwĩrĩte ni ũgũthoma umenye ithuĩ tutire na handũ ha gũikara ati ona thĩna ũyũ wa ciana ici ciakwa ndingĩona harĩ ingĩitwara ni wacio nĩ ithe nĩ marathire nĩ maramaingatire tondu we ni ahikanirie wa ithe ri mugunda ni munene ndakihe ciana gwaka kamugunda ndarimaga tondu ena ciana ingĩ cia na ni kamugunda ndarimaga ni ta buroti ni ta gakuota ni kuria Murang'a njigua gwitu migunda oro uguo na kuo gwitu no akigua na ukiri oro uguo ri ndungiakambuka mwana waku anyway andu ni mageragira maundu maritu meri no anga makwa ri na anakia yakwa ri umiriria neno nikio gitagwo umiriria cio na ndĩrona nginya ta warĩkia warĩkia ni ndarĩkia ndikwenda kuuga ũndũ ũngĩ ciana ici ciaku no ciheaga irio tondu ni andu agima ni ndĩmaheaga hũragĩra andũ nguo
mwanake ũyũ nĩegũketia irio ati mama hakuna food kwa sarwaga nĩ ndĩrenda kũrora kaũndũ kau. hau ha irio niho hehire. Mwana ũyũ kĩra rũcinĩ athiaga kũrũra athĩrĩirio rũre mutino munene kwanza nĩ atĩ nyũmba nĩ ũtigaga wahinga ndigaga ndahinga ona ndĩna cabi ciakwa haha kwa rĩu ũcio ũngĩ nĩ kũmũhingĩrĩria tũmũhingĩrĩirie ona tũngĩthiĩ tũkũmũkora nyũmba ũcio ũngĩ nĩ kũmũhingĩrĩria ndĩmũhingĩrĩirie tondũ mangĩthi makorane nĩ mekana ngero tũngiuma haha tũthiĩ gwakwa nĩ kũmũhingĩrĩria ndĩmũhingĩrĩirie na nĩ mwanake mũgima no anyita wĩna guoya wa atĩ nĩekuma kana nĩkĩ wamũhingĩrĩria? Okay, ndamũhingĩrĩria nĩ tondũ ũyũ onoka amũkore bara ndinakwĩra atĩ ndagĩtarĩ ũrĩa wathondekeire ũyũ mũkũrũ rĩ nĩ anyonetie ndawa ũrĩa njagĩrĩirwo nĩ kũhe ũyũ no mathiaga kuona ũrigiti tondũ ndikĩrĩ na ũhoti wa gũcokia ũyũ girigiri nĩ anyonetie gĩthimi gĩa kũmũhe akomaga na kũmũhe ndawa nawe ndangĩhota kwĩrorera ndĩranyua ndawa thaa ici ndĩciĩkĩraga irio-inĩ ndĩcihũraga igatuĩka mũtutu ngacitĩrĩria irio-inĩ ndakone tondũ ndangĩtĩkĩra gũcihũthĩra no nginya ingĩruga either nĩ ũcũrũ wa mũtu wa white ndĩciĩkĩre nĩgetha nyue na ndĩmũhe wĩ mũhoru nĩgetha augithie ngũkũ akiuga arĩkie kũnyua agakoma gwakwa gũkomagwo na design ĩyo. Wathiĩ wĩra rĩ nĩ ũthiaga wĩra o rũcinĩ? Ndirĩ harĩa njugaga nĩwonie kĩbarũa rĩngĩ onokorwo nĩ nguo kũhũra icio nĩwona kũndũ gũtatũ ũtigire mwanake ũcio nyũmba? Ũyũ okĩraga thinaca nona harĩa toro wathirĩra kana nĩ 11 nake ũngĩ rĩ ũcio sawa wamũhingũrĩra first born athiĩ tu no ndũĩ kũrĩa athiĩ anyita that means that ndangĩthiĩ nyũmba atĩ gũkĩnyua gacai kana anything kũrĩa arĩ ũko hwainĩ woka akora kuburi nĩ ũguo. Aya ũyũ wĩ nyũmba rĩ nyũmba ĩna kĩoro aca egwĩka atĩa rĩu nĩ kũmĩrĩria nginya njoke nĩ kũmĩrĩria okorwo nĩ kĩoro kĩnene egũthiĩ kũu aihie nĩ kũmĩrĩria ndangĩũmĩrĩria kũrĩ gũtangĩũmĩrĩrio nĩ tuge yes ndikĩonaga wĩra ũcio gwa thaa ici njuge mawĩra marĩa ndonaga atĩ mau magũtuĩka atĩ nĩ nguma haha nginya thaa 7 thaa 8 gũtirĩ nĩ wĩra na nĩ gweterera ũkoragwo arĩ matanya no nine wiki ona itonete njikaraga matanya. Mwanake ũcio rĩu ena kĩ how old is the guy? No 1999 uratiga nyũmba ũyũ second born ũyũ second born 1999 24 24 years nake ũyũ ũngĩ nĩ wa 2021 nĩ wa 21 nake na mĩaka igana 25 ũyũ ũrĩa mũkũrũ nĩ wa 1999 ũcio nĩ 24 kũrĩa kangĩ kena 22 23 ara 23 rĩu second born nĩwe mwĩhĩre nĩwe mwĩhĩre mwanake ũcio ũkĩmũtiga nyũmba yani nĩ mũgũrũki wa biũ na ndaramenya kana mamu kwa nini ananifungia nyumba na nĩngwĩrire nĩ ndĩ ndawa iria ndĩmũheaga agakoma nĩgetha ngorwo ndacoka nĩ kwĩra nĩ kũrĩa aranjihe irio ciuma hau ahuhiũhie harĩa gũkĩrĩra arĩre nĩ ũguo mwana ũcio ndarĩ sawa erorĩ nĩ mũraigua rũgano rũrũ rũrĩa rũrathiĩ ta situation ĩyo nĩ mwana waku hihi no mwana wangĩrigitwo hihi no ahone no agĩre angĩkorwo ũyũ ũngĩ nĩ agĩrĩte na ndakwĩra ũyũ athiĩ kahinda ka mĩaka 3 na mũrimũ ũyũ nake rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ na rĩrĩ nĩ wasi gũtuĩka rĩrĩa tondũ rĩrĩa arwarire nona nĩ agũthirwo nĩ ngari na agĩthiĩ thibitarĩ na akĩhona gĩtiribũ kĩega imagine na hona akĩandĩkwo kwa iria Brookside na aruta kahinda ka mĩaka 2 rĩu kĩndwari gĩkĩ kĩramũkorereire hĩndĩ ĩno ya maandamano nĩho ararwarĩire nginya ndagĩka-inĩ ĩno andũ aitũ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo maritũhagĩra mĩciĩ tondũ ndũngĩmenya atĩrĩrĩ kĩhumo kĩa ũndũ ũyũ marĩ ndĩ imagine ona okorwo nĩ mwana ũmwe ũng'ang'ane nake ona okorwo mwana ũcio wathomithia nginya kindergarten nĩ kũritũ thomithie mwana ũng'ang'ane mwana ũcio ndarĩ handũ wamũciarire ũkĩrwo ndarĩ na wathe no hagakinya handũ atĩrĩrĩa akinyĩrĩra gũgũteithia ndĩracoka hau mwana ũcio akahana atĩ nginya thaa ici mwanake ũcio nyũmba ndiũka nĩ tũgũthiĩ kuo mahinda mangĩtũtĩkĩria tonia hĩndĩ ndĩrarĩ kuona na ũndũ ũcio ti mwega hihi gĩtũmi gĩaku ũkĩrĩ haha nĩgetha ũmĩrĩrio
andu akinyaga ugakinya ukona ni urenda kumiririo na ha turi andu aingi gitumi giaku kinene gia kwenda guciana umiriria show aja nduri wagaya na rugano ruru na channel ingi niki hihi gitumi kia njuke haha ni ndiruturure nigetha ruo ruru rundiaga ndi wika ndirugayane na andu mamenye andu ni mageragira mamenye andu ni makoragwo na ruo hihi he muhoi Ngai wi hau ungihoera ruo ruria ndina ruo ruthire ni rwageria guthikwo kwa kuhoerwo no andu ni mathia ringi riria kweha ri ni kora mundu nginya ni araingirana na andu maramwira he mundu hoyanagira hana nginya ugekora ni uingiranire na kundu kungi tu tondu ni urenda mwana waku ahoneri ugakora ni uingirire kundu kungi ona utaretikia ina ri hakinya hau tondu weri wagiriru urenda mwana ti no ngiru ingira guko ituingire karima gaka ni tuingire twithecererie haha ingira ni ukumirira haria kirero giaku ni kia mwana ni rwe korau ndie kuria guothe kuhoyagirwo itathiete ni thiete biu kundu itathiete no kwa Ezekiel ni thiete biu ni makanitha-ini kana na kundu kungi makanitha-ini muno ni thiete Jesus wina nigetha ciana ici ciakwa cioneke uguo cirorite ndathire Jesus wina ona korwo ndire ndagikinya kuonwo ni andu no kundanathie ni thiete Heaven's Gate ku ni thiete na ngateithika onjiriria ndeithikite tondu ni thiaga ngona ni hagia no horeri na ngahota guikara na ngahota gwitiria njuge ni kiria kinyitirire ni mahoya ni kiria kihaturite ni mahoya bara ndimiruite kiugo mahoya na ngicoka ngimenya thiri njega no mahoya kuna maru ni nyunite maru o kuigana na nikio ndirabatara guteithiririo nikio njukite hari we nigetha ndiruturure hangikorwo hena muhoi Ngai tondu hatiagite athaithanirire nigetha undu uyu ndiucomoke at least ciana ici ciakwa cietirie na ihote kurugama na ihote gwitiria na ihote kugia na micii yao muciari areraga mwana eteithie ona muno ndakamuteithie tondu Ngai wakwa no korwo no kena njira ingi tawe eteithie na kugia yes kuri uguo ndiraikara na ciana ici ati irakoma hau Sandra no onire hindi o wokite marakoma thi tondu nginya indo nyumba tigite mareigirira ti mukondoro marakoma hau thi wow it's a very bad situation anyway aho Ngai mekuona njugaga gutiagite ina 100 gutiagite 1%. Ona cio kanitha cia thikũ ici andu ni metukanirie. Na ni njugaga uguo tondu nie ni nguriire kanitha. Na ni ngithiete makanitha o kadhaa. Ugekora it's maybe hena 1% of pastors aria mahoyaga na manaroho na aria moe ni kuri hinya wa Ngai. Toto nginya wike sarakasi nigetha andu mone ati kwina hinya ura move ku ni kuri o metikitie Ngai no munyitire mutumia ona mahoya te mutumia ona mani haritu ndeke iratu-ini ciake ngona ni haritu aka we ndungata ya Ngai nama ndungata ya Ngai ti aria gwetia mihothi wingi maigaga ni magongona makwanyu magongona marutirwo hana uruta igongona nigetha ciana ciaku ciagire njugaga na ngauga kaingi ati igongona riria riekirwo ni Christ on the cross was enough ndio witikio wa Mary ndio kana witikio ati igongona riria Christ arutire mutharabaini niraiganire gutire igongona ringi hihi we ndungata ya Ngai witikitie o uguo ati munginyitanira na Mary umunyitirire na mahoya nigetha ciana ici ciake ituike cia gwiteithia ni haritu aikorwo wi hau hihi na hihi Mary no wende uteithio hihi wa ciana ici kurigitwo na nikio nguririe kiugo kia riri ni uteithio riku hihi ungienda guteithiririo mahoya number 1 na ni ndakena muno tondu wanjira we wi muhoi niguo na tiga ni mahoya maku na hihi ndungiri na ciana icio niguo tondu wanjira he umwe wiriga kuthwo ni ngari hihi ni ungirucite ciana ciaku but you have stood on the gap
no kauta ko at least ni ona mundu angikuona uguo atangikiuga ni ugereire maundu macio mundu thaa ici angikuona uguo no ihe mwanake wa 22 years uhingeirwo nyumba nyumba ma he na ngakorwo ngeragira ihinda iritu tondu nginya uri ungi ndui kuri ari ndui kana thire kuri irio wanjie kuharwo mathire tondu ndari sawa medication ya ciana ici thiaga atia he ihinda riria uheagwo appointment cia gutwara anake aya thibitari no na ndaheo ri ugakora riria maigua ta mahona ri makora makaiga tumepona mam na tutakiza makora kandi ya uyu wa keri ri ndinayo ingiona mundu ungindeithiria atike ni kwenda guthie kuona fairo yake na munjokerie kuo ndinayo no fairo yake agi nyona tu mundu kundeithia tondu hindi yo ndamutwara ni ndaremirwo ni kumurihira thire wa thibitari wari ngiri 42 ni ndagereire na ndinarikana ngwire ukena fairo icio ni tukugera au producer no tugere ndina kandi tukuona tuona mathaa kandi yake ndinayo iyo ithiaka ikagucia fairo yake ndinayo uyu ngi ndimuthondekithagiria guko uyu tuge ni ahonangaga na ihenya uyu esawa uyu wa mbere uyu wa mbere uyu maundu make mothe thibitari haria turagirwo ungithie ugweririo fairo ciake ciothe ni ukuona tondu no nambaniririo nake kuma 2019 na aratiganirwo nake 2024 mweri-ini wa kenda about 6 years now nona thini wa miaka iyo yothe he ndagitari uria umuturite na ni ukite wega uyu wa keri riu niwe ucio riu no igua riu ndi mwisho na ndiri no hoti wa kumucokia kundu kuriku ndiri no hoti wa kumucokia kuria no ndagitari uyu ni andeithagia niwe uheaga dawa iriku ici ndimuheaga akanyonia uria ngumuhe nigetha tugie na kuhorera tondu ta njira rira mundu toyo gugwikira kanua agaguikia kanua ri ono mwanake wa kuruma uguo oi ndenda warie na kamera iria njuga ati kamera ino turi andu aingi na ni kuri andu othe to nginya ukorwo na mbeca nigetha ukorwo no uteithiririe mutumia toyo ukorwo na kindu kinini but wina ngoro ya guteithia nyine njugaga uguo twina andu aingi very rich but kuneana ni ukoragwo he thina na bond tugire ni mahoya to mahoya ni mamuvaga mountains kohe ndungata ya Ngai no andu etukanetie we ndungata ya Ngai nduetukanetie rogama na mutumia ukimahoya number 2 hena urigitani wa anake yake woi na rikara korwo umwe tu no arikabe biu woi ona no ahote guteithiriria mamu wao magitungata mwanake uyu ungi but we hope for the best we hope anake yake nimekuhona in fact twaria nawe Mary by the way uranjire ndaigua ta ndahona na ndunjui ani no ngurugama nawe na mahoya because I believe ni kuri hinya wa Ngai na Ngai ndarakurehire channel ate umio uguo niguo ndukuma uguo kugu wari na mundu ihari ohoria hothi uri ndiciana nja guku Kenya ona ko ni kundu gicagi-ini uri no ukorwo wi gicagi-ini na wina ngoro ya guteithia atiri ni ngugurira mwana ucio dawa ungienda na gukinya kuu kwa Mary wiyonere undu ucio wiyonere twagia na time na my producer no to not to thie to na time we hope you get the time akro na ngoro ya guteithia tu aria na andu aya inyo mwe hau ndimwite arata ndimwite aciari ndimwite brother ciakwa na sister ciakwa no ndimwihoe uria thaithaga Ngai athaithanirire iguru ria ciana ici ciakwa uria wina uhoti angindeithia ndware mwana ucio wakwa rihabu andwarire tu nigetha nake acokererea meciria make wega tondu no ngene ngiona ciana icio ciakwa riria njikarite thi nacio ndiracikara ndina guoya ndiraikara tari ciana ciakwa ndinacio tondu muthi njikaraga nao tari thu ciakwa njikaraga hindi yothe ngimaiguira guoya tondu ndio ni uriku ngiarahuka njarahukire na njira njuru ndamwihoya uria ngihota tu kundeithia nigetha ciana ici ciakwa ihone ndamwihoya tu mutuikia akurugama nanie na mundu wi hau angikorwo ari na wira ndire wira no ndihoe ahe wira nigetha hote gutungata kairitu kau gakwa ni mwaigua kairitu kau gakwa gaikaraga na arimu kana gakoyo ni aratako magathi guikara nako nginya ihinda ria gucoka thukuru tondu gatingiuka guku ni brother icio ciakwa ria ihana ndamwihoya
ndamuthaitha rugama inani nigetha nyone ciana ciakwa igicoka muoyo ringi. Uyu ni muciari no araikara ehugite thiini wa nyumba ni undu wa anake aya. Andu a rehab mwiko mungirutira turi ona mwambe mwehererie mutumia uyu ciana no muhurire thimu. I think tuna accountability no tweke tuna wigiririku wa kuigana ati tuone ciana ici at least ni ciathie rehab, ciambe irikabe, ciambe itethererio kimeciria, macoke raini. Ni ngumurio nani na njira ya gitio no munjarie na no mucarie mutumia uyu. Tutingirorera maundu riria magithukire atiri ugwati wikikire thiini wa nyumba ya mutumia ati niguo andu maro ni andu kuri andu metagirira undu wikike nigetha maihure hau. Reke tuhike na niyo na ndesa ndine kugeria haria nguhota na nikio tukire. He undu ingienda kuga kana gu clarify. Ni tukoretwo tugika ng'ano na mundu agoka channel ino ya Umiriria Show, timu yakwa ni nene na mundu hi agathie na agateithika no ni ndinamenya na ngacoka ngamwona channel wengi ringi ni ateithikire onokorwo ina ciana ithatu no wairwo mwana umwe no ateithirio mwana umwe ri ndugithie ndigukugiria guthie channel wengi but ndugithie uge ndathire hana ngiteithika onokorwo ndukugweta channel na riu ri haria ndigaririire ni haha ni beta tondu nginya kairetu kau gakwa nona no anjitikire gokage nigetha ngaka tondu ona mairitu we na ngigiuka guku kana gaka ngikiarie ri ithe twakinyitwo ni anake aya ni murona ugwati ni murona ugwati. Koguo ri ngwenda gu clarify atiriri twina wigiririku ati no nyende gutuika ndi accountable. Unjarie na namba yakwa 0728 753 494 aikoro he uteithio wothe ungienda guteithia Mary. Nenda ko teithiriria kairetu gaka gake gakorwo ke in safe hands. Ndikuga gatire safe tondu kena arimu, ndikuga ati gatire safe but ungienda na kumuteithiriria mwana uyu athome na arikie. Nona anake aya andu a rehab ni ndamwita moke in urira inamba yo 0728 753 494 nigetha atiriri ngerie kufuatirira undu uyu Mary angeteithika ri ona ndi haria ndi ona ndamwona channel ini ingi niguo at least I prayed my part. Uteithio wothe ungienda ri ndukinjire ni to nginya undumire mbeca ni njugaga to nginya but undumire mbeca icio ni ikinyite moko-ini mega gukwagirira. Amen. Na ngukwira ati nukire haria hagiriire. Ngai ni Ngai wa ihinda ringi. Njugaga na ngacokera na ngauga ati Ngai ndageragia mundu na igeri ategutorania. Ngai ura kwaire hinya wa kurera ciana ici gakinya haria cikinyite. Niguo. Ngai ucio nawe wina hinya wa kuga ciana ciaku ni igucokereria. Amen. Ukonda ino ni gikeno gikihana ati ukiona mwana waku akureheire gacukari. Ni gikeno kihana ati mwana waku agikuhurira thimu gukuria atiriri mamu uko sawa ni ndiroka thiguku. Ni gikeno kia muciari. Niguo. Na undu ucio ni ukuhanika. Amen. Tondu haturia twindungata nyingi cia Ngai cie haha ndaigane hatiagite 2% kana 1% mekurugama nawe ona megukuhurira thimu makuria Mary ni gukwagira twitikie Ngai ni gukwagira twitikie Ngai tusonge tukisonga na Ngai niwe tu uhotaga maundu mothe no njoke haha na ndage ona gwika undu munene but Ngai ni kihoti na hatiri undu uremaga Ngai koguo twendere gwitikia Ngai na ngona hau no twakinyia muthia wa tabarira ya muthenya wa muthi endelea gu-subscribe rugano ruru weruta na ruate na itana hinga na ni heanire nginya namba yaku no ende kwariria andu a muthuri no ende kwariria baba wa ciana hihi no ende kwariria ona andu anyu reke ngwe ndikakume kamweke kau kana hihi yoke reke njiganire tondu muturire wakwa ndauhothire kuri andu aya ngiri tondu kuma haria o haria ndikairetu ni tandu ananja marugamaga na ni ri ke muturire wakwa ndiuhothe kuri cokia ngatho kuri arimu acio mukinyitirie kairetu gaku icio ngatho cokia we unjoyagira kairetu kau gakwa Patricia Njeri ndacokia ngatho ni undu oguo rugamaga nako ndacokia ngatho we mwarimu rugamaga na kairetu kau gakwa gukarihira cukuru Ngai wa muoyo akurathime ona inyu tuiretu tu muoyaga kairetu kau gakwa mugathi nako kwanyu na aciari anyu magakamukira
ngakorwo ndirĩ na kĩndũ gĩa gũkahe na mũciari waku akarũgama agakagũrĩra kĩrĩa nĩ itanahota gũkagũrĩra. Ngai wa muoyo aromũrathima, Ngai wa muoyo aromwenda. Ona inyuĩ mũrũgamaga nani mũheaga cibarũa, inyuĩ njamanagia na inyuĩ mũkanjĩra ngĩe na gũkirĩrĩria atĩ ciana ciakwa nĩ ikũhona, Ngai aromũrathima. Nĩ thayũ. Patricia harĩ ũrĩ, ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra kairĩtu kau. Nĩ ũrageria ũngĩteithia mũtumia ũyũ kũmwoya kairĩtu kau na gũikara nako ona gũkahe irio, ngatho nyingĩ. Koguo hau nĩho twakinya mũthia. Nginya rĩu na mũthenya ũcio ũngĩ, we are out. Bye bye.